Kumana na wongerereku wa maramari mathukuru-inĩ, thirikari nĩyoete makinya ma gũtigĩrĩra atĩ waganu ũcio nĩ wathira. Tigo kũruta mũkana atĩ rũhonge rwa borithi nĩ rũramamũrĩka, rĩu kũrĩ na mawatho mangĩ merũ ma ũrĩa arutwo marĩthamagĩra thukuru ingĩ. Mũrutwo oro wothe ũrenda gũcenjio thukuru harĩ marũa ma mwanya abatiĩ kũihũria, na marũa macio no nginyagia mahĩtũkio nĩ anene a gĩthomo a ikĩro ciothe, mandĩkwo mĩtugo na mĩgendere ya mũrutwo ũcio, mekĩrwo thaĩri nĩ mwarimũ mũnene wa kũrĩa arathomagĩra, na makĩria mũno gũtirĩ mũrutwo ũrĩcenjagia cukuru gatagatĩ wa mwaka. Ona gũtuĩka kaunti ya Kisumu nĩ ĩmwe ya iria ihutĩtio mũno nĩ mĩgomo ya arutwo, icigo ingĩ ta kaunti ya Murang'a onacio cirĩ ona wagagu ta ũcio. Arutwo makĩheo mũkana mũrũrũ atĩ makinya ma watho nĩ magũtacũkĩrio arĩa marĩ na mahĩtia. If they are students, they will not hide behind their uniform. We shall unmask them and trace them out of those school uniform, and they remain what they are, criminals. We don't want to criminalize young people, but we cannot allow them to commit criminal offenses and get away with it. Gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩrerĩkana kĩrarehe mĩgomo nĩ igeranio, na arutwo nĩ merĩtwo matikamake nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩgeni gĩkũrehwo o tiga kĩrĩa mathomete. We are not going to be moved. If you like, ban more. We will administer those exams under trees. That is the message I want to send very clearly, that we are not going to be intimidated by acts of hooliganism. No ikinya rĩa thirikari rĩa gũkuithia ciana mũrigo macina thukuru nĩ rĩrehete mawoni matiganĩte kuma kũrĩ aciari. Gũgĩtuĩka atĩ mwana nĩ arĩheagwo mahĩtia ma kũ-regret nginya mũtũrĩre wake wothe. That is not correct. Those children are not mature enough. Ciana icio cigĩhanda rĩ, niĩ ingĩhoya ũguo thirikari ĩraiga atĩ mwana ũcio ahĩtia ndakaheo good conduct, ndakaheo certificate, na ndakakorwo agĩtambũrwo na kĩ, na erwo ndathomire nginya secondary ĩyo. Nĩ kwaga wagĩrĩrĩku kuma kũrĩ aciari, tondũ mwana rĩrĩa ũthiĩ thukuru agatuĩka na mĩtugo mĩũru, mĩtugo yakwa arutĩtwo gwaku nyũmba, ũguo agathiĩ nayo kũu thukuru. Mahĩtia maya ciana ikinyagĩrĩra nĩ gwĩka ngero mathukuru. Arutani nĩ makoragwo maiginoete cigino ici, tondũ nĩ makoragwo makĩimenya kũhĩtũkĩra arũgamĩrĩri na nĩo prefect. Nao arutani makĩũrio marore arutwo na kinyi gũtikagĩe na ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie. Share information on any criminal, things that are happening. Ihinda-inĩ rĩrĩ mathukuru makĩria ya 20 nĩmo mahutĩtio nĩ mĩgomo ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.